Gukorwo na ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ mũndũ abatie nĩ gũkenerera oro muthenya, kuona mĩtangĩko ya ndwari hamwe na kũgũmĩrwo nĩ wagi wa mbeca cia kũrigitwo nĩ mamwe ma mathĩna marĩa mahatagĩrĩria mũrwaru ona makĩria. Julius Ndung'u kana Ndung'u ũrĩa nĩ mũhũri wa ngita wa ũkũrũ wa mĩaka 40 kuma mwena wa Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu akoretwo agĩikara na ihindi rĩa mutwe nda-ini yake thutha wa kuigwo ho nĩ arigitani riria erĩgĩte gũthĩnjwo mutwe thutha wa thakame kumata tombo-ini wake. Mathĩna ma Ndung'u mambĩrĩirie rĩrĩa akuruhanirio mutino-inĩ wa nduthi na gũcũngĩrĩria we kunĩka kũgũrũ gwake kworio na kwambĩrĩria ũrigitani ũrĩa woire ihinda iraihu. No mbere ya ahonete nĩ agũmĩirwo nĩ thĩna wa kũhaica thakame ũrĩa warehire thĩna wa maitho. Mutwe ũkĩndia mũno na mũthenya ũmwe tumĩte kwa mũrata wakwa Mũrang'a ngĩgwa hau Keno, ndaimire ngari ngĩgwa. Thutha wa mathĩna maya nĩ ekinyirie thibitarĩ-inĩ wa Mũrang'a nĩguo gũthũrimwo makĩria, na haha nĩho amenyekire thakame yake nĩ yamatĩire mũtwe-inĩ ĩrĩa yambĩrĩirie gũthũkia tombo wake na gũcũngĩrĩria we gũthĩnjwo hi na hi nĩguo gũthara muoyo wake. Tondũ mũtwe nĩ mũhũthũ mũno handũri ihĩndĩ, ingĩgũthwo skull hatarĩ na skull tombo nĩ ũgũtukana na brain. Nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na helmet ĩrĩa itahotire kũgũra. Arigitani nĩ macokire kũruta ihĩndĩ rĩa mutwe mwena worĩo nĩguo kũhe ihinda tombo wake kũhona kwa ihinda rĩa mĩeri 3, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ihĩndĩ rĩrĩ kuigwo nda-inĩ yake, kuona bũrũri wa Kenya ndũrĩ macini cia mwanya cia kũiga ihĩndĩ rĩrĩ rĩtikae kũbutha. Nĩkĩo mararutire makĩruta skull haha makĩmĩiga nda. Ngĩũria gĩtũmi ngĩrwo brain ciakwa nĩ nyimbu. Ndung'u nĩ ahonete tombo wake na rĩu nĩ atanyĩtwo gũthĩnjwo rĩngĩ nĩguo acokio ihĩndĩ rĩrĩ mũtwe-inĩ wake, kũrĩa arabatarania ciringi 700,000 cia ũrigitani. Nĩ ndĩrarĩo thibitarĩ ũyũ na ndĩrekwo CT scan, ndĩrerwo kahinda nĩ gakinyu ka ihĩndĩ rĩrĩ nda rĩrutwo rĩcokio mũtwe. Famĩrĩ yake nĩ yũrĩtie andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria kĩmbeca nĩguo acokererie ũgima wake wa mwĩrĩ. Ũngĩenda gũtũma ũteithio waku no ũtũme kũrĩ namba ya paybill 8415313. Account name nĩ Ndung'u Mbũrũgũ Medical Fund, kana namba ya thimũ 0721 708-285. Rĩtwa nĩ Ndung'u Mbũrũgũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.